Yes, we have na Prophet Peter Njoki kana muthamaki wa thayo na uria uragikorwo agikiuga ni ugagikorwo agikarira giturwa 2028 ni ugakorwo munene muno Ruto gutigakorwo na githurano ni ugakorwo president ni ugakorwo muthamaki wa guku guothe na ndirenda tukimenya kana we ndi akioete kura kana gugakorwo githurano kana ate. Prophet Peter K, je uko kadi? Mimi siko kadi. Kwa nini? Kwa sababu niongea na Kiswahili managi aria gikuyu. Okay, ndire kadi ni tondu uthamaki wothe wa kadi na kura ri ni ndiranina wothe. Na uthamaki uria urehanda kana uria uracoka after Ruto ni uthamaki wa Ngai uria Ngai eranire wa miaka 1000. Yes. Riu ni kuga ati we ni ugakorwo gikarira giturwa 2027. Riu 2027 ri guthie na mbere ugo 2028 ri muthamaki wa thayo, the King of King and Lord of Lords niwe gukorwo hau na ti ungi ni Peter Kimani wa Njoki. Yes. Na nwakorwo ni ndironete handu kiuga ati nore koretwo kirehe mirumo, noratuma nginya hunjia mathire, noratuma nginya hena ateti nginya uraiga ni megukua ke. Yeah, thi ngoretwo ngiaria horo ucio. Ngoretwo tungata-ini o miaka 20 undu wa mbere ni ucio na ni ngoretwo ngiratha ni ndarehire cancer uguo ramiona iguru uguo rona cancer iguru ndarehire na ndamiaririe mwaka wa 2006 na 2007 na ni ngoretwo ngirutite prophecy nyingi muno na no ndi ndarehire Ruto uyu murona giti-ini ni ndarathire guka gwake tondu wa andu uria moraganire na uria thigari cio ihakire na andu maita thakame ri na twamahunjiria matiraigua ri riu ngimera Ngai ni ekumurehere muthamaki giboko na muthamaki ucio onoka ekumuhura na Ngai rega ni giboko kia Ngai na ndaratha horo ucio 2012 ri message yo yahingire 2022 tondu ni ho Ruto okeire na riu Ruto ri tondu arathirwo kuma kanitha-ini ti murethi ti nyumba ya Gikuyu na mumbia ngana kigongona-ini tondu nie ni ngoretwo kanitha-ini miaka 20 na ndaria uhoro ucio ri Ruto nake thirikari ya mioyeire o kanitha-ini nikio wonaga arathie makanitha-ini muno tondu ni roho wakwa wa mukontrolaga riu mundu ngihota kweheria Ruto giti-ini kiu ri ti opposition aca hatiri ona umwe ngihota mundu uyu ahuthiragwo ni Ngai uguo ramuona na angihutio Kenya no kugie mbara tari onekana kuma riria thia yombirwo nene muno riu nie no nie ngihota kwira Ruto atiriri horerai no arikia wirai riu weikare thi riu nanie ngioyo thamaki nigetha ngitongoria andu a Ngai na riu thamaki urathie Kenya, Africa na thi yothe. Yes. Okuga ko gitongoria thi yothe ni thi yothe handu ya ruma to ni ngoretwo ngitongorio na thaici ta riu ri ngoretwo ngitongoria na njira reke ngwire njira igiri ithatu ni ngoretwo ngitongoria na njira ya kuhinga gikuo kuri acirikari ahunjagiria miaka 20 ira ngoretwo na hekaru ndiri ndathika mundu gwitu gutikuagwo ndithikaga acirika ndithikaga ciana ciao ona aciari ao matikuaga gwitu gutire history yo ati ya gikuo no ungirora makanitha maingiri ni ukuona o mwaka ndi matiaga guthika andu eri atatu kana o mundu umwe na riu kure kanitha-ini gwitu ri ndina Baruya ndina Githii ndina kabira ciothe Ikamba Gikuyu Njaruo ndina kabira ciothe na no amenya makabira uria makorwo makuanitie maundu no ndi ndereka mundu ona umwe akue koguo nie gwakwa ndi ndeka matanga na ndi ndathika mundu no hena oreka makue ta politicians kana riu ri iyo ni njira imwe ya kwamba gwathana ucio riu niguo thamaki wa thayo na njira ya mbere undu ucio ngiri andu ni urakuregenyuka ri ni ndametirie murimo wa virus na ona ndetia ri ngiwa ni kuingira thiini wa mwiri wa mundu na pati cia mwiri ni ikoma immediately ndaria horo ucio 2018 na 2019 ri corona niguo yaimirire igiuka corona ona yoka ri ndokiona yakihutia thi yothe haya hena mwaki uyu murona urokite ona thaici uri okuo okire Los Angeles na ku America Moscow naku ona thaici mwaki ucio uri okuo ugukihata Los Angeles yothe California mwaki ucio ndaurekereirie December ya mweri December mweri 22 mwaka wa 2024 December 22 clip icio cieho mahondo macio ngiwa judgment ire yatwarirwo Sodom na Gomora ri ni rarehwo thi na ni judgment ya kunina piu koguo mwaki ni ukuria nginya mahiga na ki utherie piu mihoro no murona ikuo ithi othe ri no ni ndehete mihoro yo ndehaga nigetha inine mauru inine andu ehia mothamaki mothe moru
koguo nĩ hotete gũkorwo ngĩathana thĩ ya kĩroho tondũ ũthamaki ũyũ rĩ tũraria ũhoro waguo rĩ ti ũthamaki ũramba gũka physical ũramba gũka spiritually ngahota gũkorwo ndĩna command nene thĩ ya kĩroho command nene thĩ ya kĩroho tarĩu ndaruma ũndũ rĩ ũgakora ũhoro ũcio nĩ warumĩka wothe thĩinĩ wa thĩ tarĩu nĩ ndiũ kana wĩna habari riũa rĩratũmũrĩka nĩ rĩatũku riũa rĩna irima riũa narĩo ndatũrire mwaka wa 2024 rĩna irima inene mũno rĩrĩ ũrona rĩu riũa rĩna irima na rĩgĩbĩcĩte thĩ yothe nĩwona hinya ũcio ti hinya mũnini nĩ hotete gũbangithia thĩ iria ũiguaga planet iria ingĩ ciĩtagwo Jupiter K icio nĩ ciokĩte 2025 harĩa February-inĩ mweri wa kana hau February nginya mweri wa kana na nĩ kuga andũ aingĩ nĩ ndetia na ndathana njata ithatũ ciũke haha igũrũ mũthenya tũcio na maitho maya ma mwĩrĩ na ũtukũ tũcio nĩ ciĩ hau mweri-inĩ ũndũ tũtegũtũmĩra binocular ndaratha ũguo rĩ tũkinina wiki igĩrĩ rĩ andũ aya metagwo NASA makiuga hena thĩ marona cigĩũka rĩu harĩ ũrĩa mathimaga makiuga kuma mweri wa kana rĩ nĩ gũgakorwo na parade ya planet na nĩ ciokire na tũgĩciona na maitho rĩu icio nĩ nindetirie rĩu nona macio nĩ maũndũ nyanjĩtie gwathana kĩroho rĩu ũhoro ũyũ wĩkaga ũguo ĩ niĩ ona ndaratha rĩ kana ndaiga kĩũrũ ndathana rĩ nĩ gĩthiaga the whole world gĩathiĩ the whole world rĩ ũkanjia kuonekana matokeo ta ma mĩaki mĩihoro mbara ta ĩno ĩ haha Iran nĩ rĩrĩa rĩte andũ ona mĩeri ĩrĩ ti mĩthiru gas nĩ ĩrathira maguta nĩ marathira na kũgĩa ng'aragu nene mũno andũ meharĩrĩrie kwanja kũruga na ngo no rĩu mararuga kĩ ndĩraiga andũ mekũrĩana marĩe nyau marĩe ngui tondũ ũguo nĩguo kũrĩ ndathiĩ kĩrĩma-inĩ tondũ kĩgongona gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa Isaiah 19:19 tũragĩaka harĩa Mount Aberdare rĩ nĩho tũragĩaka rĩ ndathiĩ hau mweri 28 February rĩ na ngĩ launch bendera ndĩna bendera ĩrĩa ĩratha thĩ yothe na ngĩra andũ mweri ũyũ wa gatatũ nĩ ndaingĩra wĩra-inĩ noguo mĩ hau kana magogo mathire State House na kuma rĩu hau rĩ nĩ gũgĩthogonete mũno na noguo mbara ĩrĩa mũthamaki ũrĩa etagwo Atora Angandui ũyũ wa Iran kana Mei oragirwo mũthenya ũcio ũtukũ rĩu mbara ĩkĩanjĩrĩria rĩu mbara ĩno rĩ ĩ maandĩko-inĩ ũngĩthoma thĩinĩ wa Ezekiel 38 na Ezekiel 40 nĩ harathĩtwo hau mbara ĩyo rĩrĩa ĩkonekana rĩ na Israel makahinyĩrĩrio rĩ hau nĩho mũthamaki the King of King agacomokera nĩgetha ahote kũrĩria Israel na rĩu to Israel tu rĩu hau nĩ mbara akahoria na nine mothamaki mothe ũthamaki ũyũ rĩ ti wa kuoya mĩcinga tũthiĩ atĩ tũtuĩke rebels kana twandamane aca ũthamaki ũyũ tũrawoya kĩroho nĩ ku effect maũndũ yani ku paralyze tarĩu nĩ nderire mũthamaki wa Kenya ngĩmwĩra President Ruto ngĩmwĩra rĩu rĩ ndũkahutie kanitha tondũ ona wahutia kanitha ũtũme thigari cigũka mũthigari rĩ okaga e mũrevi na tũbeca tũrĩa weta ihaki na kũhinyĩrĩria andũ na gũthitange na maheni ona rĩrĩa gũka aingĩre kĩgongona-inĩ ũguo rĩ oke harĩa hunjagĩria handũ hathingu na hatheru rĩ mũrĩu rĩ anyite hau rĩ kĩgongona nĩ gĩgũthaha ngĩra President Ruto atĩrĩrĩ ĩra thigari citigoke na ũhoro ũyũ rĩ ũweherie waga gwĩka ũguo thigari arĩa nene a OCS ma OCPD acio nene erĩ ngaiga nĩ mekũhũrwo rithathi na ndeto ndaigua ndeto ikĩrĩ nyingĩ na tũtingĩkorwo tũgĩcirĩkia na no nyambe ngũrie kĩũria kĩmwe kaĩ ũtararathĩte ũhoro wa Gĩkomba ũhoro wa Gĩkomba rĩ rĩu ĩyo ĩ package-inĩ ya Ruto tondũ Ruto ndokĩte kũhe andũ cereraki na mĩgate na thiagĩ okĩte kũmacikithia ndabu rĩu no we no rĩu nĩ kũrĩkĩrĩra arĩkĩrĩria na no nĩngũhonokia andũ no gũkũhonokia andũ na nginya wĩna ũhoti wa kũrũgamia gĩkuũ nĩ ona nĩ ndiũkĩtie ciana igĩrĩ rĩu oku kanitha-inĩ mbere ya cirika no nĩ andũ meho ngĩnjĩtia nĩ gũkũrehere ũriũkĩtie kanitha ĩkoragwo kwa yaku tũkoragwo harĩa Saika Nairobi mwena wa Saika Saika no ũkĩhana nginya rĩngĩ namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũtarenda gũgĩkua harĩa rĩngĩ rĩa kwĩrĩirie gũkua no ũkĩmũrũgamĩrie gĩkuũ kana ũriũkie mũndũ wao ona ndarĩkia event ĩno yakwa rĩ na ndĩkie kũronchi sheria njerũ rĩ
na mwaka twanjie orare turi rugagira ri na heane muthenya uria turithia kigongona-ini ri riu step number 2 ni kwanja kuriukia andu aria makuite nginya aria mathiketwo acio mathiketwo ri ndikwamba kuriukia acio makarioka kinjumura ona ndamba ndeherio thamaki uyu urathana thiini wa the wa Romance ri shaitani tucoke muraika oke amunyite amuohe na nyororo amuikie irima ria kuzimu ri riu hau niho nganirira njuge mundu wothe wakuire mutheru na muthingu ni undu wa Kristo na ndainamirire ndamathia na muhanano wayo riu ni mokire no kwaria ngaria muone guku onako hana turi ndu na hena na mihaha onako hane hathikitwo mundu no gukira agokira yes wow nitugietha na prophet nigetha tukorwo tukaria maundu maingi katombe tuthie kani kambe tuthie birthday ndonaiga namba yaku namba yakwa ya thimu ri ni 0722 680 533 icokera ringi 0722 680 533 na kanitha mundu ni wothe wa ni akwe mukaribisha kuu kanitha ucio wanyu ni karibishete andu othe no ri woka haria akoni ni uramaga njuiri riu no nginya ukeoha gitambaya gutingiragwo na mibuto ni mwena-ini wa atumia riu ni kuri otumitaratara riu ungifua ona ni karibishaga no ri waingira hau ni ukuheo tumitaratara yeah sawa thank you so much ni tugwethana nigetha tukorwo tukiaria maundu macio na mangi maingi thank you muno